Ikinya rĩa kambuni ya ũtambio wa maĩ ya Nyauwasco rĩa kuongerera bei ya maĩ rĩthiĩte na mbere na kũrehe inegene rĩingĩ kuma kũrĩ ahũthĩri a maĩ maya, amu matierĩgĩrĩire thogora wa maĩ no wambatĩre na njĩra ta ĩno. Kambuni ya Nyahururu nĩ yetĩkĩririo nĩ watho. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Bernard Mwaura, augĩte matacũkĩte ikinya rĩa kuongerera thogora wa maĩ na muoroto wa kũnyitĩrĩra kambuni ĩno, na rĩrĩ nĩrĩo rĩrarĩ ihinda rĩega amu kambuni cia maĩ ibatiĩ gũtabania mogarũrũku thutha wa ihinda rĩa mĩaka 5. Kambuni ya Nyahururu nĩ yetĩkĩririo nĩ watho wa thirikari na rũhonge rwa WASREB gũcenjia marĩhi ma maĩ marĩa onongorwo nĩ macenjetio hanini 2018-2019 matiahotire kũrũgamĩrĩra kambuni ĩyo kĩmbeca. Nĩ kuga kambuni ya Nyahururu nĩ ĩkoretwo ĩgĩ struggle financially kuma 2020 nginya ũmũthĩ. Aikari matetetie ũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa mawoni yatabanirio, ĩndĩ Mwaura akiuga marũmĩrĩire watho na gũkuruhania mũingĩ, ona gũtuĩka orotete mũingĩ nĩ ũndũ wa mũhũthia hĩndĩ ĩrĩa metwo mĩcemanio. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũkorwo ũkĩhaicia maĩ rĩrĩa andũ mararĩra. Thaa ici andũ nĩ mararĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre wĩ igũrũ, na still public participation ĩrĩa yekirwo ndĩekirwo na njĩra njega, na twĩna na andũ kwĩna andũ mena evidence, ona ithuĩ twĩna evidence arĩa metirwo that public participation, kwĩ andũ marĩhirwo, koguo ndĩekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nyahururu Water and Sanitation Company nĩ mekĩte a mistake that they should have never done. Nĩ kuongerera tariffs cia maĩ harĩ aikari a Laikipia without even consulting the people. Public participation nĩ ĩtuĩkĩte kĩgwatio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ wekĩka na mũndũ ndarawenda aingĩraga kuga public participation ndĩetirwo. Augĩte nyongerera ya bei ya maĩ ndĩrongoreirie kũhatĩrĩria ahũthĩri, ĩndĩ matanyĩte kũgacĩrithia motungata mao, kũrĩa orĩtie mũingĩ ndũgacogerwo nĩ ateti. Tũrarĩ nginya na senator, nginya Senator Kinyua ararĩ parliament 4 weeks ago, nĩ twathiĩte kamĩtĩ-inĩ ya Senate, na Senate nĩ yathanire ĩkiuga kambuni ya Nyahururu okorwo nĩ ĩgũthiĩ na mbere no nginya ĩtĩkĩrio kuongerera maĩ nginya makinyĩre kiwango kĩrĩa ĩrathondeka maĩ namo. Maya magĩthiaga na mbere nao aikari arĩa maheagwo motungata maya mahinyĩrĩirie kambuni ĩno ĩteanĩrie watho ũcio, kuona nĩ ũrahatĩrĩria mũingĩ na kwaga ũguo matĩmĩre igoti-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.